Harĩ Akenya amwe, ũgũri wa matunda ũkaga thutha wa hũni ya irio na kaingĩ ũnyitithanagio na woni. Icera ritũ thoko-inĩ ya Kĩrũgũya, kaunti ya Kĩrĩnyaga, gĩcigĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩendagĩrio matunda, tũkĩte gũkũ kũmenya kana kũrĩ na ũgarũrũku o wothe ũkanĩtie na rĩtana rĩa mĩrĩre mĩega harĩ mĩenderie ya matunda. Mbere ĩyo andũ matiarĩ na bata mũno wa kũrĩa matunda, no thaa ici kũringana na maratarĩrio nĩ mandagĩtarĩ na tũmeme nĩ maramenya bata wa matunda. Tondũ na mĩthemba ĩngĩ tũtarendagia nĩ ũrona andũ makĩũria ũhoro wayo, na ĩngĩ ona tũtimĩũĩ. Ũguo ũkona andũ nĩ maramenya ũhoro wa kũrĩa matunda mũno mũno mũno. Ngana ũrĩa ndigirwo ministry yuga mwena nĩ wĩgiĩ kũgarũra mĩrĩre nĩ ndagarũrĩre na ngĩambĩrĩria kũrĩa matunda na indo iria igwĩkĩra mwĩrĩ binya nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũkorwo wĩna immunity ya kwĩgana kana binya wa kũhũrana na mĩrimũ gĩgĩkũyũ. Kuma ministry ya gweta ũhoro wa andũ wa mĩrĩre ya matunda atĩ nĩ marateithĩrĩria kũhũrana na corona, andũ nĩ mambire makĩnyita ũndũ ũcio na nĩ manyuangaga juici, no rĩu nĩ mahanĩte ta mararelax. Na kuona matunda nĩ makoretwo na thoko nene gũkũ, matiagĩte gũkania na thogora waguo harĩ mwendia, na makĩria kũrĩ matunda marĩa magĩraga kuma nja wa kaunti ĩno, nake mũgũri agacũngĩrĩrwo kũrikarikia guoko mũhuko-inĩ. Rĩu matunda maumaga na nja ta apple, macungwa maya ma goro, tũindo tũingĩ tumaga na nja. Andũ marenda mũno kũmarĩa, no mena thĩna wa gũka nĩ ũndũ wa transport. Tondũ ta rĩu kamũrigo karĩa twarĩhagio kũruta 100 Nairobi, ta rĩu maratũrĩhia 300. Rĩu kwa nĩ twarehe no nginya tuongerere bei na customer itirĩ na mbeca. Matunda mena goro mũno, ona mathiĩte igũrũ nĩ ũndũ wa transport, tondũ mĩingĩ tũrakinyĩrwo me parcel. Arabu thĩna ũrĩa ũngĩ twĩ naguo nĩ kũrĩa matunda marahingĩrĩrio tondũ matarakinya gũkũ nĩ ihenya, marakinya o me mathũku. Kĩmbeca tondũ ona mũrĩre mwega kana mũru ũdipendaga na financial stability ya mũndũ kana binya wa mũndũ wa kĩmbeca. Ithuĩ thunde ona mĩtĩ ĩgĩthaka ĩtĩgananaga kũmũtĩ mũkuhĩ mũraya nerererwo ĩro mũtitũ-inĩ o ũmwe kana ĩrererwo mũtitũ-inĩ o ũmwe. Kũringana na ataaramu a mĩrĩre mĩega, matunda na mboga nĩ imwe cia irio iria icangagĩra kũhe mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.